Nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya waku nĩ ũrĩkirie gũkĩrora wega. Nĩ mũthenya wa Sunday. Ngai agakũmenyerera ona ithuĩ nĩ atũmenyereire, na rĩu ngagĩkũhoya tũnyitanĩre hamwe tũng'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Sunday mweri 11 nĩ mweri wa mwaka wa 2020, na ũrĩa Mũgĩkũyũ ambaga kwara kĩandarũa gĩake agakĩara wega ta mwere na mũkombi, akĩanĩka mwere na mũkombi. Ũguo noguo na ithuĩ tũkorwo tũgĩka gũkũ Moses Kanyina TV, nĩgetha tũgacoka tũgakũrehera maũndũ marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya harĩa tũgakora ngathĩti ya Saturday. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Saturday, ti mũthenya wa Sunday. Gwĩciria ndĩ mbere na mũthenya ũmwe, na kwĩ mũthenya wa Sunday na nĩ wa Saturday. Nĩ Jumamothi ya mweri 11 na rũrĩmĩ rũthiaga rĩmwe rũgatirũka. Mũthenya wa Sunday no ũcio. Ũmũthĩ nĩ Jumamothi, nĩ Saturday, mweri 11 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2020, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumamothi. Ngathĩti ya Saturday Nation ĩragĩkiuga atĩ DP Ruto allies push to staff Jubilee of cash. Rĩu arũmĩrĩri arĩa makoragwo na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri marenda gũthinĩkĩria ũrĩa ũgũkorwo ho ũgĩcuruma ona mbeca makĩria irĩhagwo ciama cia ũteti. Mwahoĩ wa ũrĩa ũĩkaine mũno ta Tangatanga ũkiuga atĩ ciama irahũthĩra mbeca iria iheagwo kũnyũrũria andũ nĩkuo gwĩtagwo kũnyũrũria na kũnyenya nĩkuo intimidation, na ningĩ kũhũthĩra mbeca ũru. Na ningĩ makauga ciama ici itikoretwo igĩtĩkĩra gwĩkwo audit na kana mathabu ma ũrĩa ikorwo ikĩhũthĩra mbeca, na nyingĩ ciacio ona itiĩkaga ithurano kũringana na ũrĩa watho wa ciama cia ũteti ũtarĩirie, na ũguo ciama ici ikonekana itirĩ na bata harĩ mũingĩ. Na rĩu marenda ũrĩa kũngĩtindĩkwo ona ciama icio cieherio cia gĩteti na kũheagwo mbeca nĩ thirikari, na andũ magethuragĩra mũndũ ta mũndũ kũringana na ũrĩa moĩ no amarutĩre wĩra. Iyo nĩyo ngathĩti ya Saturday Nation ĩbĩthia haha mbere. Na rĩu kwĩna kĩhana gĩthagathago thutha wa ndagĩtarĩ Ugariki gũgĩkua akĩrigita arĩ ũmwe wa marĩgĩtarĩ arĩa marakorwo mũhari wa mbere kũrigita arwaru a mũrimũ wa COVID-19, na kũragĩtuĩka nĩ aranyitirwo nĩ mũrimũ ũcio wa COVID-19 na acoka aragĩkua. Rĩu ndũmĩrĩri cia macaka igathiĩ na mbere gũtũmwo nĩ arĩa mararutaga wĩra nake, ona arwaru arĩa anathondeka makiuga, ona arigitani na arĩa marutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ makiuga nĩ maratetia thirikari mũno tondũ ndĩramarangĩra kumana na gũkorwo nĩ marahutania na arwaru acio na njĩra iria cigĩtũgwo cia kũmagitĩra, ti njĩra ona nũmu makĩria kana ona ti njĩra nginyanĩru, na ũguo marĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa maratangĩkĩra arwaru aya. Na ngathĩti ĩno haha bĩnji ya igũrũ nĩ ĩragĩtuonia ũrĩa andũ mathiĩte na mbere gũkĩinũka, andũ maihũire mbathi-inĩ kana mbathi rĩu nĩ ironeka nĩ ikĩambĩrĩria kũihũra andũ cierekeirie andũ icagi-inĩ, na kũragĩtuĩka nĩ andũ arĩa makoretwo mohetwo kana mekĩrĩtwo bĩngũ cia gũikara Nairobi thutha wa mawatho gwĩkĩrwo kũmagirĩrĩria kũingĩrĩra kuma gũkũ Nairobi gũkorwo nĩ maragathĩkĩtwo. No rĩu mawatho maya mararegeragĩrĩrwo na kũretĩkĩrio andũ no makorwo makiuma Nairobi kũingĩra na kuma. Rĩu mbathi nyingĩ nĩ ironekanire igĩkua andũ mũkoiko merekeire icagi-inĩ. Ngathĩti ĩno bĩnji ya mbere nĩ ĩragĩkiuga rĩu kanitha rĩu no ũkorirwo ikĩhũthĩra ciama gũkorwo igĩsurvive kana igĩtiria kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Kũragĩtuĩka o rĩrĩ kanitha itanyĩtwo na nyũmba cia ihoero arĩ nĩ hamwe kinya na mĩthigiti ĩtanyĩtwo gũgacokeria kiumia gĩgũka. Rĩu kanitha na mĩthigiti na nyũmba ingĩ cia ihoero nĩ gũgũkorwo kwĩna ũritũ mũnene mũno tondũ mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ ũndũ wa coronavirus mahota gũkorwo magĩtindĩkĩria kanitha ici gũkorwo ona ikĩaga mbeca cia gũthiĩ na mbere na gũcira mataa. Ũũ nĩguo ngathĩti ĩno ĩrauga haha bĩnji ya mbere, no twĩra tũkũmĩruga mũno bĩnji ya mũgwanja. No tũkĩrora maũndũ marĩa kanitha itanyĩtwo gũkorwo itigũkorwo igĩka nĩ atĩ rĩu ona andũ nĩ marethiaga kanitha, arĩa marethiaga kanitha matiĩtĩkĩrĩtio makorwo makĩhutia mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana makĩhutania kana kũhutia symbolic statue mĩcongo ĩrĩa mĩthondeke rĩngĩ ya kuonania maũndũ mwanya mwanya kana wĩtĩkio mwanya mwanya. Mĩcongo ndĩagĩrĩire kũhutio nĩ andũ ona atĩa.
ningĩ kanitha rĩu nĩ cigirĩrĩirio kwendia maguta ma kĩroho marĩa mendagio kũhaka andũ. Ningĩ ngacibũ theru nĩcio holy handkerchiefs rĩu itiĩtĩkĩrĩtio kwendio kanitha-inĩ. Maguta ma kũhaka andũ na kũmarathima matiagĩrĩire gũkorwo makĩendio na makĩhũthĩka. Ngacibũ ici cikoragwo kanitha-inĩ, ngacibũ theru itiagĩrĩire gũkorwo ikĩheanwo. Ningĩ rĩu arĩa marĩkoragwo makĩhoya nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩikara mita 100 o mũndũ na ũrĩa ũngĩ makorwo magĩikara mita 100 matanakuhanĩrĩria, ũndũ ũrĩa rĩu ũgũkorwo ũkĩrimiti mũno andũ 100 nĩo marĩthiaga kanitha-inĩ, na ũndũ ũcio kuonania nĩ namba nini ya andũ marĩthiaga kanitha-inĩ, o mũhothi naguo ũgakorwo nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ mũkunderu. Kũragĩtuĩka kanitha ningĩ rĩu nĩigirĩrĩirio kana nĩciĩrĩtwo inyihie mũno maũndũ megiĩ kũina, na mũno ikorwo ikĩrora maũndũ megiĩ mahunjio. Koguo kũina nĩ ta gũtaretĩkĩrio mũno kanitha-inĩ, no kĩrĩa kĩrendekana nĩ andũ magathiĩ maikarĩte thĩ na makambĩrĩria kũhunjĩrio. Ndeto ĩyo nĩ gũkorwo tũkĩmĩrung'a na njĩra ona ndingathikĩru kana kũmĩmotora rangi thĩinĩ wa harĩa emoteirwo rangi page-inĩ ya 7. Tũkĩingĩra page-inĩ ya kerĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Saturday Standard nĩ atĩ rĩu igoti nĩ rĩrũgamĩtie kwa ihinda mũbango wa kambuni ya ũkui wa ndege KQ Kenya Airways gũkorwo ĩkĩrũgamia andũ wĩra na kũmatũma kũhurũka gwa kĩahinya, ũndũ ũmwe na kũmarenga mĩcara ũrĩa ĩraugĩte gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Ũndũ ũyũ ũrarekereirio mũthenya wa ira nĩ mũcirithania Hellen Wasiwa, na ningĩ no ũracokirie kiuga atĩ na kũrenga mũcara kũrĩa kũrarĩrĩrio nĩ kambuni ĩyo, andũ arĩa magũkorwo marĩ wĩra-inĩ ona mĩhang'o ĩyo yacokereria rĩu nĩ kwambĩte kũrũgamio nĩ igoti. Mĩhang'o ya ũkui wa ndege wa KQ na mĩhang'o ĩrĩa ĩngĩ ya ũkui wa ndege ĩtanyĩtwo gũgakorwo ĩgĩcokereria Julai 15. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu page ya kana nĩ atĩ rĩu andũ arĩa makoragwo marĩ mũrengo-inĩ kana marĩ mohoro-inĩ wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na moĩkaine mũno ta Tanga rĩu nĩ maratindĩkĩrĩria ũrĩa ciama cia ũteti ona ingĩhota kũninwo, tondũ ciama ici ironekana cia kũrĩa mbeca na gũkungia mbeca, na mbeca ici nĩ igoti rĩa mũingĩ, tondũ ciama ici nĩ ikoragwo igĩthukĩrwo mbeca kĩgĩna gĩa ciama cia ũteti kuma igoti rĩa mũingĩ. Arũmĩrĩri a mũnini wa mũtongoria wa bũrũri marauga ciama nyingĩ ituĩkĩte ngurunga cia ũkora na ũtunyani na kũhahithia andũ nĩkuo intimidation, na ũguo irahũthĩra mbeca cia mũingĩ gwĩka mawaganu macio mothe. Nĩ maugĩte rĩu gũtirĩ na bata wa gũkorwo na ciama ici, na marauga ona kaba ciama icio cieherio na mbeca ici ikorwo igĩkanjwo nĩgetha andũ methuragĩre mũndũ kĩũmbe, tondũ ciama ici ironania gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũrĩgĩa na ciama ingĩhokeka, na mũingĩ rĩu nĩ wagĩte mwĩhoko na ciama ici, tondũ rĩu ikoragwo ironekana irĩ na maũndũ macio kĩũmbe, maũndũ marĩa matarĩ na ũguni harĩ mũingĩ. Ndeto no ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa kĩama kĩa Jubilee nĩwe Caleb Gositane, na nĩ gũkoragwo akĩonekana tarĩ mwaria wa hakuhĩ wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere na ndeto ĩngĩ, rĩu thirikari nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kwenda gũkomborithia iganda 4 ciayo iria ithondekaga cukari thutha wa kũhara. Thirikari yambĩrĩirie mũbango ũyũ wa gũkomborithia iganda 5 cia cukari iria ikoragwo igĩthĩa igwa nĩ ũndũ wa gũkorwo iturĩtie ndu igakobobana na ikahara. Iganda iria thirikari ĩtanyĩte gũkorwo igĩkĩendia kana kũlease nĩ hamwe na Chemelil, Miwani, Muhoroni, Nzoia na Nyanza Sugar Companies. Icio nĩ kambuni cia cukari iria thirikari ĩrenda gũkomborithia thutha wa gũkorwo nĩ ikobobarĩte igaturia ndu na igathinĩkana. Kũragĩtuĩka iganda ici gũkomborithio kana igwĩkwo kĩndũ gĩtagwo lease ya mĩaka 25, na iganda ici nĩ ikoragwo iteithĩrĩrie gũthondeka makĩria ma mawĩra 400,000 kuma kũrĩ andũ arĩa maciendagĩria igwa, nĩo small holder farmers arĩa makoragwo magĩtwara igwa thĩinĩ wa iganda icio, na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kũrĩ athii a ithĩi ici. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu na ndeto ĩngĩ nĩ atĩ rĩu arutwo a Kenya oda kana watho rĩrutĩtwo nĩ president wa America Donald Trump kwenda a Kenya arĩa marathiĩ
arutwo a Kenya marathiĩ gũthomera bũrũri wake mĩaka kwa ihinda rĩgũka rĩa mĩeri 2 makorwo magĩthomera online courses matige gũthiĩ America. Arĩa marathiĩ gũthomera America aragĩkio kwa ihinda rĩa mĩeri 2 gĩũka, arĩa mathiĩ gũthomera America arĩ hamwe na arutwo kuma Kenya arĩa makorwo magĩthomera online matige gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio. Professor Keva Otiso rĩu nĩ mũthomithania wa Kenya kana nĩ lecturer kũrĩa university ya Bowling Green State University Ohio. Rĩu arakiuga atĩ ũndũ ũcio wa mũndũ gwĩtwo Donald Trump nĩ iherithania rĩũru mũno. Arauga hatirĩ gĩtũmi kĩngĩcũngĩrĩria atĩ akorwo akĩnyũrũria na akĩgiria arutwo a Kenya gũkorwo magĩikara America. Ndeto ĩngĩ rĩu ndeto ya kĩehere gũkũhutĩirie benji ya mbere nĩ atĩ rĩu bũrũri no ũthiĩte na mbere gũcakaya kũrwo nĩ ndagĩtarĩ Doreen Adisa Lugariki ũrĩa kũragĩtuĩka ihinda rĩake rĩa mũico kwandĩka Facebook. Onekanĩte ekĩrĩte Facebook mbica yake mweri 11 arĩ na nguo ũrĩa ehumbaga arĩ smart arĩ na nguo maritũ. No benji yake thutha ũcio andũ kũmĩhingũra rĩu monire ĩkĩandĩkwo rest in peace. Andũ maranyitwo nĩ kĩmako mũno thutha wa ndagĩtarĩ ũyũ ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 30 kana hau mĩaka 30 ũguo rĩu ũkua kumana na mũrimũ wa coronavirus mathaa 48 kuma koma thibitarĩ-inĩ ya Aga Khan gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, na rĩu Lugariki akuire mũthenya wa ira. Ndagĩtarĩ Elizabeth Mwala wa rũhonge rwa Amref ũraugire ngoro yake nĩ yatarũkanga. My heart is shattered. Go well my friend. Ngoro yakwa nĩ yatarũkanga nĩ gĩkuũ gĩakwa, thiĩ ũhoro mũrata wakwa. Angĩ arĩa marathiĩ na mbere gũkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya marĩa maku mũno nĩ mũthomithania wa maũndũ megiĩ gynecologists nĩ wĩtagwo Nele Bosire ũrĩa nake ũrandĩkire atĩ rĩu niĩ no ndĩhithire rungu rwa ihiga na ngokĩra rĩrĩa ngĩũkĩra ngona ũndũ ũyũ ti wa ma atĩ nĩ joke atĩ mũndũ gwĩtwo Lugariki ndakuĩte. Ũguo nĩguo andũ mathiĩte na mbere gũcakaya nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Lugariki. Ihinda-inĩ rĩu nao arigitani arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ mwanya mwanya na andũ arĩa angĩ matungataga thibitarĩ-inĩ rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩcakaya makiuga nĩ magĩrĩire gũkorwo kana thirikari ĩroneka ndĩrĩ serious kũmarangĩra kumana na kĩrĩa kĩratuĩka rĩu gũkinyanagia na rĩu arĩa marutaga wĩra thibitarĩ-inĩ mwanya mwanya makinyĩte 331 rĩu nĩ marĩkĩtie gũthimwo makonekana marĩ na ndariri cia coronavirus harĩ andũ 9,448 arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrimũ ũyũ no ũragĩte andũ 141 gũkinyanagia na rĩu thutha wa arwaru angĩ 8 gũkorwo nĩ marakuire kumana na COVID-19 mũthenya wa ira. Na tũrĩ ngathĩti-inĩ ĩno benji ĩno ĩragĩtuonia benji ĩno ya kana ĩragĩtuonia atĩ rĩu kũrigita mũndũ mũrimũ wa COVID-19 rĩu no kinya hũthĩre ciringi 300. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka atĩ angĩkorwo ndũrĩ na insurance wĩigĩire ya gũkorwo ũkĩrigitwo ũgima waku wa mwĩrĩ rĩu mũrimũ wa COVID-19 ũgũcũngĩrĩria wona wakoma thibitarĩ ũkorwo ũkĩrĩha ciringi 71 o mũthenya. Arĩa makoragwo na insurance gũkũ bũrũri-inĩ kambuni cia insurance rĩu nĩ ciĩtĩkĩrĩte gũkorwo igĩkaba mũrimũ wa COVID-19 thutha wa kwaranĩria na arĩa makoragwo makĩmaramata nĩyo regulator. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka mũrũgamĩrĩri wa ihinda mũnene thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Patrick Amoth mũthenya wa ira nĩ araugire atĩ kũrigita mũndũ ũtarĩ na ndariri nene cia mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ ciringi 21 harĩ mũthenya na 21,400 harĩ mũndũ ũronania ndariri nini nĩcio mild symptoms. Na kũragĩtuĩka atĩ arĩa mena ndariri nene cia mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na marenda kũhũthĩra kinya rĩera ta oxygen rĩu mararĩhio ciringi 51 harĩ mũthenya, na arĩa marenda gũkorwo kana arĩa ehĩre makĩria nĩ marenda gũthiĩ wodi ya mũico nĩyo ICU rĩu mararĩha ciringi 71. Ndeto makĩria yathiĩ na mbere na kuuga atĩ rĩu ũguo nĩ kuuga atĩ harĩa mũthenya average ciringi iria wagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩha nĩ ciringi 21.
ndeto eno ĩgathiĩ ĩgatarĩria atĩ angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ, mũrwaru akoma arĩ na mũrimũ wa COVID-19 nĩgetha acoke arekererio nĩahona, araikara ciumia 2 na thutha wa gwĩkwo igerie kana gũthimwo rita rĩmwe kana maita 3 kĩrũmanĩrĩrio kinya onekane arĩ negative. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ atĩ nĩ ndeto ĩrĩa ngũkũhutĩirie mbere ĩgiĩ ũhoi makanitha-inĩ kana nyũmba cia ihoero arĩ na hamwe na makanitha-inĩ, mĩthigiti-inĩ na nyũmba ingĩ cia ihoero. Gũgagĩtuĩka atĩ ũrĩa gũkorwo tũgũkĩmenyererwo arĩ kamenyeri na kanitha mũno makĩria kanitha ta PCA, ũrĩa andũ mambaga kũingĩra makamba kũhero kamwo, magacoka gũkainwo rwĩmbo rwa praise and worship, ũgacoka ũgathiĩ mahoya na thutha ũcio ũgacoka ũkambĩrĩria mahunjio. Rĩu ũndũ ũcio ũgũkorwo ũrĩ rũgano tondũ rĩu nĩ mwĩkĩrĩre mũkana, nĩ mawatho marĩa mekĩrĩtwo ma kũhingũra kanitha. Rĩu maũndũ maya mothe no magũcenjia na ũrĩa kũrakoragwo na mahunjio maraya. Rĩu ndagĩka iria andũ maingĩra kanitha magĩrĩire gũikara kuo, maũndũ macio mothe nĩ ithaa rĩmwe riki. Ningĩ kũragĩtuĩka atĩ maũndũ macio mothe maringanĩrwo, kũronekana mahunjio marĩkoragwo marĩ o ma ndagĩka 20. Maya nĩ mogarũrũku mamwe ma marĩa mekĩtwo thĩinĩ wa gũkorwo andũ magĩtĩkĩrio gũcoka gũthiĩ kũhoya thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Kũragĩtuĩka gũtirĩ gwĩtĩkĩria kĩndũ gĩtagwo maguta maya marathime kana holy oil, ũndũ ũmwe na ngacibũ icikorwo ikĩheanwo ngacibũ theru cia gũkorwo ikĩrathima andũ. Gũtirĩ koragwo na ihinda kinya rĩa kũruta andũ ndaimono ũrĩa gũkoragwo kũrĩ kanitha-inĩ ĩmwe. Koguo maũndũ maingĩ nĩ macenjetie mũno na ũndũ ũyũ ũkonania tondũ andũ igana rĩmwe maretĩkagĩria gũthiĩ kanitha-inĩ. Ona mũhothi nĩ gũkorwo ũgĩkundĩra makĩria, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria ona kanitha kwĩhanda na gwĩtiria mahũthĩro macio gũkorwo onaguo ũgĩkobobana. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu na kinya ngathĩti ĩno bĩnji ĩngĩ tũrathikinya bĩnji ya 8. Igoti rĩu nĩ rĩrũgamĩtie itua rĩa mwerekera wa minista wa ũrĩmi kana ngirigaca Peter Munya rĩa kwenda gũkorwo gũgĩthondekwo kamĩtĩ ya andũ 10 ya rũhonge rwa ngirigaca ya gũkorwo ĩkĩrora maũndũ megiĩ mogarũrũku thĩinĩ wa ũrĩmi wa macani kana rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani. Ndeto ĩno ĩrũgamĩtio igoti-inĩ thutha wa KTDA gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũndũ ũcio. Mũcirithania Paul Nyamweya araugire ararũgamirie onda icio thutha wa KTDA kuga Munya ndarĩ na ũhoti o wothe kĩwatho wa gũthondeka timu ĩyo. KTDA nĩ ethitangĩte Munya na rũhonge rwa ũrĩmi wĩgiĩ ngirigaca na irio Agricultural and Food Authority ALFA na mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa mawatho Paul Kĩhara Kariuki. Andũ acio 10 marathurĩtwo nĩ Munya gũikarĩra kamĩtĩ ĩyo. Rĩu kũratuĩka arĩa nĩ mambĩrĩirie kũrũgamia kwa ihinda kinya cira ũcio tuithanio. Kũringana na KTDA ĩrauga matirĩ na hinya ona atĩa gĩgatiba. Na rĩu andũ thutha wa gũkorwo mahingĩrĩirio taũni-inĩ na makĩrĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyairobi, rĩu andũ mbathi ironekana cioheirie andũ mũkoiko cierekeire icagi-inĩ. Mũthenya wa ira mbathi iria irathire gũkũ Western na makĩria kũrĩa mwena wa Chabaka thitĩnji ya Chabaka kwerekera kaũntĩ ya Vihiga irarĩ nyingĩ makĩria. Kũragĩtuĩka mbathi icio irathire ciũrĩte kũihũra, gũkĩonania andũ arĩa mararirie maraugire atĩ rĩu nĩ monemetwo kana mũtũrĩre wa gũkũ Nairobi nĩ mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ mũritũ ona makĩria. Na rĩu tũrĩ hau tũgĩcoka bĩnji-inĩ ĩyo bĩnji ya 8. Rĩu MCAs rĩu nĩ mahĩtũkĩtie ciringi milioni 4 cia kũgũra mathandũkũ ma gũthika andũ. Kaũntĩ ya Migori nĩ yambĩrĩirie gũkĩrwo nĩ mũingĩ wa mwena ũcio thutha wa kuga harĩ budget ĩrĩa marahĩtũkirie. Rĩu nĩ marekĩrire budget ĩrĩa maheirwo nĩ ya ciringi bilioni 8 ya kaũntĩ, no bilioni 4. Ũndũ wa kũmakania rĩu bilioni 4 na ngiri 100 rĩu iratwarirwo kũgũra mathandũkũ ma gũthika andũ na nĩ budget-inĩ ya mwaka wa 2020 na 2021. Ũhoro makĩria ũragĩkiuga atĩ maya nĩ mahĩtũkĩtio nĩ MCA na rĩu metereire gũkorwo magĩkĩrwo kĩrore nĩ ngavana wa mwena ũcio Okoth Bado. Mũthenya wa ira arĩa marĩ na ngathĩti ya Saturday Nation maraugire kana arĩa marĩ na ngathĩti ya Saturday Nation mũthenya wa ũmũthĩ maraugire mbeca icio itirarora kĩndũ gĩtagwo, maraugire misplaced priority, nĩ maũndũ
marekirire maundu matari na kuria mari kana maundu matagire gukorwo makirumbuirio mari ma mbere hari thiini wa budget iyo. Maraugire ati mbeca ici riu ihithukite na ma MCA na marauga mena uma ati mbeca ici irathondekerwo gacira ga kurio tondu mangikorwo matithekaga uguo tene na andu no marathia na mbere kwirugamirira mathiko na maundu maria mangi makuhota gukorwo makibanga mbeca ici iria ithiaga atia maritaragiria mathiko maria matwarwo mbeca ici ni njira iriku kana ni mariku na mathanduku ma mbeca iria mariguragwo maruga ciringi milioni 4 ira ni njira yerekeire mbeca icio kwerekera mihuko ya andu. Hatire nganja iriho ni maria tukuhaririirie guku kwa Moses Kanyira TV na riu turangetia maundu mage page ya ciana guku cia kwaria maundu ma njira ya bururi. Joe Biden riu ni aruguritie mubango uria agekira thiini wa thirikari ya America angirathurwo president githurano kia November kuria riu arauga akahuthira dola bilioni 700 guthondeka mawira na maundu mangĩ ma kĩrĩu ma technology thutha wa wathani wa mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump kuga nĩthiĩte na mbere na gũthogothana na ũgatũria ndu. Araririe ũguo rĩrĩa araragia ndeto ĩno na kũmerekereria kuria gukorwo kuri battlefield ya gĩthurano kana kuria gukorwo kuri na mũng'eng'ano wa gĩthurano gĩa Pennsylvania. Mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden ararekeirie mũbango ũcio ũretwo Build Back Better. Ũcio nĩ mũtaratara ũrĩa wĩtagwo Build Back Better, akiuga naguo ũngĩiyũkia na ũteithĩrie bũrũri wa America ũrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthogothana. Na ngathĩti ya biacara ĩkauga Kenya ingĩ rĩu nĩ meheretie Kenya's sharply cut spending on biting job income losses. Kũragĩtuĩka atĩ maũndũ mamwe wa Kenya marekaga arĩ nĩ hamwe na kũrĩa cebecebe mĩkawa-inĩ ũndũ ũmwe na gũkorwo nĩ marahũthĩra mbeca maũndũ-inĩ mangĩ ma gwĩkenia. Rĩu nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makiehera kana makinyihanyihio tondu andũ aingĩ nĩ mathiĩte na mbere kũrĩrwo nĩ mawĩra na uguo morĩrwo na mawĩra rĩu nayo ciringi ĩgakorwo ĩkĩnyihanyiha o kũnyihanyiha. Tũgĩthiĩ page cia mathako nĩ atĩ mũthaki wa Kenya mũndũ ũgwĩtwo Victor Mũgũmbi Wanyama arambĩrĩirie na Ndirũ rĩrĩa timu yake ĩrambĩrĩirie ligi ya kũu na rĩrĩa ĩrathakire ngucanio ya mbere na ĩrahotwo na bao 1-0. Ona thengia ya gũkorwo timu yake ĩrathakire wega rĩu kũragĩtuĩka timu yake nĩ ĩraringirwo bao 1-0 thutha wa gũkorwo nĩ marahotio nĩ timu yake to MSL ĩraringwo na bao 1-0 nĩ timu ĩretwo Back Tournament on Long Footing after losing 1-0 against New England Revolution. Timu ĩretwo New England Revolution nĩo maramaringire bao 1-0 mũthenya wa ira. Na rĩu ngucanio cia ligi ya Ngeretha nĩ igũkorwo igĩcokereria mũthenya wa mũthenya rũciũ kũrĩa mũthenya wa mũthenya Luigi magũkorwo magĩthaka na timu ya West Ham. Watford nao magũkorwo magĩthaka na Newcastle o mathaa 2:30. Liverpool magũkorwo magĩthaka na Burnley thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Sheffield United magũkorwo magĩthaka na Chelsea thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Nao timu ya Brighton mathaka na Manchester City thaa 4 cia ũtukũ. Mũthenya wa rũciũ timu ya Wolves nĩ timu ya Mĩtige ĩgakorwo ĩgĩthaka na Everton thaa 8 cia mĩarahũko. Aston Villa magathaka na Crystal Palace thaa 11 na ndagĩka 15 cia hwaĩ-inĩ. Tottenham magathaka na Arsenal thaa 9:30 nĩ mũthenya wa rũciũ. Nao Bournemouth magathaka na Leicester mathaa 3 cia ũtukũ. Hatirĩ nganja iriho nĩ mũthia wa marĩa tuongetie gũkũ kwa Moses Kanyira TV. Ĩrĩ na timu yakwa twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ mahinda mothe na ngwĩraga angĩkorwo ndũ subscribe harĩ YouTube nĩgetha ũgatwamũkĩra na njĩra ĩrĩa ya magegania nĩ ũhũthũ makĩria tondũ gũthiĩ harĩ YouTube wandĩke Moses Kanyira TV na wandĩka Moses Kanyira TV ũhihinye rĩtwa subscribe rĩtwa rĩu itune nĩrĩo rĩtwa rĩu itune ũhihinye subscribe warĩhihinya ũguo rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa rangi
wa kifu hana tahaha leo ko nei tu ne wale hinya wana na se jera gili tukela jua kifu okolo ukimenya ate sasa mambo ni sawa sawa. Tuna mambo mengi tu kwa halelia kwa Moses Kanyira TV aini atene tafadhali ya mwanya tafadhali ya uteti tafadhali ya olemi tafadhali ya ado mali jorua tafadhali ya maundu mwanya oguciona kwa Moses Kanyira TV oguthiwandika Moses Kanyira TV ugukorwo gituna na njirere yagirire na leo ongienda kumenya ndeto ama ni ukirore haha wone riu tuli kindu gitagwo live tukihinya ni kuna tuguthi live and direct igutwara page-ini thaa ici tuli live na nirakiona hari message andu matumite na message ici andu matumite ni ngugicithoma Alisinyoka vi alauga good morning Moses Kanyira, God bless you for keeping us well updated. Asante sana. Anawaji kwa Kanyira pamoja sana nikiwa wapi? Hapa Saudia, salimia na Saudia. Anawaji kwa ikiwa ni watu wera mwega mono wa mutumenyithia uri akuradi. God bless you Moses. Asante sana. Lidia ni mubinayo kaugate. Good morning Moses Kanyira, asante sana. Niende mwega mono oranyu gwihoka murega muno. Na ona wena ukolo ukiandika ukinyandikira tugithie live nigetha ngaguthoma message yaku na ngagukurana ngagikwendera muthenya mwega utindie thayo tondu Ngai nowe munene na nowe mwene maundu mothe na gutiri mundu umumaga na thutha kuoguo ona kwina COVID-19 Ngai no guthi na mbere na gutumenyerera na guteka maundu mega na muno gugiturangira tondu hariwe no tukihitha tukorwo tugigiteithika na ona tukirorwo kumana na mathina maria ma kumeire bururi uyu makiria ma murimu wa COVID-19 andu gukorwo matiri mawira magathukio ni murimu uyu na no Ngai ungitucokeria na aturehe kindu kingi na kingi twacoka haria twambiririe ngatheti-ini no ya Saturday Nation haria ngatheti-ini yugire ati DP Ruto allies push to staff Jubilee marenda gutindikiriria kinya kiama giki kia Jubilee gikorwo gikihuta na gikihara tondu marauga kiama giki kia Jubilee gituikite nguruga ya utunyani na ne yakuria mbeca cia igoti ria muingi na makauga ona ciama ici ciagire kweheria kurugamagirwo ni thirikari tondu mbeca iria thirikari iraheana kugerera ciama cia uteti mbeca icio irateithia andu kiumbe ciama icio makauga irahahithia muingi na kunyenya andu ni cikuo marauga ni intimidation. Riu hatikire tutanganja ni muthia wa maria twakumenyithia guku ni kwa Moses Kanyira TV rucine rungi rwega utindie thayo. I love it and miss you. Check me world, check you again. Check you right. Tunakupenda tena kwa sana.